Ceceni cia TV cia Inoro, Citizen, NTV na KTN irokire kwamukira igutha thutha wa signal ciacio kuhorio ni Kamiconi ya arugamiriri ukinyaniria bururi-ini CA. Gugituika ati ataramu a CA maheirwo watho wa kuhoria orio, ceceni yo yothe ingirehire mohoro ma imwe kwa imwe megie maambura ma kwihitithia Raila Odinga kiharo-ini kia Uhuru Park. Murugamiriri munene wa kambuni ya Royal Media wa Cira Waruru ni ekirire mukode uhoro uyu. Ndumiriri-ini yake kuri nyumba cia mohoro augite ati tutinamenya kira gitumire CA Ikinyukia ikinya riri, no ni turaraniria na honge itiganite cia thirikari kumenya gitumi kia itua riri. Na kuo maambura-ini ma kwihitithia Raila Odinga, andu atatu makoretwo mari itugi cia NASA, Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula matinekinyia. Kalonzo auma ehitithio ta munini wa President wa muingi. Hau kabere Kalonzo niegutetete kwehererio arangiri ake ni thirikari, akiuga aya gwikora hatikaini nene guthie atari na arangiri. This tactical withdrawal of the police, okay, and they are like, everybody, remember this comment was saying that they are going to seal off Uhuru Park. Remember that? Uhuru Park was a no-zone area, no-go zone territory. And then what happens? Yeah, they withdraw. Raila agitaririria arugamiriri a NASA augire ati Kalonzo ario hamwe nao na ati ni akehitithio muthenya ungi uria ukuhariririo. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Monica Kagoni.